kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori. Tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Akĩrathwo na mĩguĩ, akĩũragwo na mahiga, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zelote agĩatũrwo nago. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ, kũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani,
Onena na maithori tondu wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Saitani nĩwe ũthogaga mĩtambo na akoragwo atoretio gũtorio biũ. Tuma na ihoya rĩega mũno rĩa kwĩra Ngai nĩ mũtheru na no ndakũhoera wĩ hau ũrĩ. Na rĩrĩa kwĩna ũtungata mũritũ ndũgecirie ndaimono ciĩ toro, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Twĩ thĩinĩ wa era-inĩ ya maroho kwarahũrwo. Rĩu nĩ hĩndĩ maroho mokĩragio mũno ma andũ arĩa makuire marĩ athamaki, na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita wega tondũ nĩ hĩndĩ andũ marenda itĩ wathani-inĩ. Nĩ kũrĩ moimagaraga magathiĩ makarahũra maroho ma wambunge arĩa makuire, ma maminista marĩa makuire, ma mapresident marĩa makuire, makehumba nguo ĩyo ya maroho. Na akorwo nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩ mbara-inĩ nditũ kana twĩ mbara-inĩ nditũ, nĩ hĩndĩ ĩno ya ithurano, tondũ ti andũ othe metĩkĩtie Ngai wa igũrũ. Athurwo na athurani ti othe metĩkĩtie Ngai ũrĩa we. Ũguo rĩera rĩna thĩna, ndũgecirie no gũkũ rĩera rĩna thĩna.
no Ngai uria twitikitie ni Ngai, na Ngai uria twaragia uhoro wake ni mutheru. Na ona kana ni mwaigua ihoya riu kana mutinaigua, ndarihoera kigongona-ini riri ria kwambararia Ngai witu, ria kuga Ngai uyu ni mutheru na Ngai uyu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ekundeithagia uria tubatie kurugama mwanya-ini ni tondu wa maroho macio ndakwira mararahurwo. Ni kuri mathia tuburi-ini twa andu aria makuire tene, ni kuri mathia tuburi-ini twa thamaki, angi mehuragiria tiri na magakua nginya tiri wa kaburi, angi maingiraga magongona-ini maritu muno. No ithui ta kigongona gia Theophilus TV, Theophilus Church, murata wa Ngai, tutire ngwataniro na aria mararahura maroho nigetha mone thamaki. Tutire ngwataniro na aria maroina watho wa Ngai witu, kuinamirira Ngai nyeni nigetha mathamake. Na tutire ngwataniro ona aria me kigongona-ini aria maratuorota na aria mararua na ithuĩ. Na tutire ngwataniro na aria marambararia Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itahihagia. Ngai witu anyonirie ũndũ wa magegania muno ati Ngai icio ni ikuagwo nginya na tururi tari iria riathii kwendio. Nginya ona ni thekete muno tuko umuthi kioneki-ini na kiroto-ini. Tureciria ni mirigo itindikitwo na tururi, no ni Ngai yatwarwo kwa mundu mucii. No nducio uria Ngai witu anyonirie ni thekete muno na ngakena muno, ngera Ngai ni thengio, tondu kuri undu ngiguuririo ni Ngai onawe uigue wakena. Bwana asifiwe sana. Mikawa-ini kuiyurite mawaganu riu ni tondu wa kambeni. Kuiyurite umaraya, gukaiyura utharia, gukaiyura uiti wa thakame, kwi magongona maritu muno. Angi maranyuanira miuma ya thakame cia ciara ciao. No ni wega gukuririkania ithuĩ tũrĩ a Ngai munene, na Ngai uria twĩtĩkĩtie ni mutheru na ndarĩ hĩndĩ egucenjia ona kana agarũrũke. Ithuĩ tũbatie kwandĩkanĩra MOU witũ na Ngai o ya kũmwĩraga tu ni mutheru nginya rĩrĩa akagĩra kanitha, no ti ya wĩra ũrĩa ũkarutwo rũciũ. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega tuikare tumenyete na ni ngwenda tutongorio ni kiugo kia Ngai thiini wa Ayubu 29 laini hau iria njerahurirwo nayo na niyo ndarahurwo nayo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni egututeithia tondu ni Ngai. Taingira thiini wa Ayubu 29 uingira kamuraini ga 17
tondu andu aria mekuo aingi ni andu aria marogogana meciria-ini miaririe-ini no ni wega uigue laini ino ya 17 mundu uria muogogani nidamunaga ngambucu ngirumukithagia ndĩa iria arumitie na magego make ngirumukithagia ndĩa iria arumitie na magego make. Bwana Yesu asifiwe sana. Mundu uria muogogani andu aria mekuo riu thaa ici ni andu ogogani marogoga andu meciria mao na angi ni magongona maritu marutitwo ma kwarahura maroho ma andu aria makuire. Ni kwari maroho ma andu makuire andu meigweta. Ndona bado nyamwetera hanti kiria kina thina internet itu ina thina no Ngai ni egugituteithia. Bwana asifiwe sana. Andu aria ogogani Ngai witu ni ekumuinanga ngambucu tondu ngambucu ici nocio mathamagiria andu makimahenia na makiogogana. Bwana asifiwe sana. Ate ngirumukithagia ndĩa iria arumitie na magego make. Ndĩa iria arumitie na magego make. Ni kiria arumitie na magego make na kiria aratarget kurumia na magego make. Ni kuria andu meciria mao ni kuruma kana kurumia mioyo yao na miromo yao. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguatha. Ngai witu ni ekunanga ahoi mihianano ngambucu mekugeria gutumura kanua maremo. Ngai witu ni ekunanga andu aria mabangite ndĩa ni tondu wa maundu maria mabangite mehithite. Amarumukithie amatigithukanie na maundu maria mabangite tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Utorani uria Ngai witu egutorania naguo ni utorania munene. Ngambucu ici nicio ihenagia andu a Ngai. Ngai ni eguciunanga. Ona ndakorwo ndi muriithi na ndi muthinjiri Ngai rwakorwo rukambucu ruru kiario guo ruraria ni kuhenia rurahenia andu a Ngai, Ngai ni ekurunanga. Lukambucu ruru rurahuthirwo kiaria wakorwo miarie ri uraria ni ya kuhenia andu a Ngai, Ngai ni ekurwananga.
na Ngai ekurunanga ruthire. Bwana asifiwe sana. Miarie uraria mikire yaku ya maundu wakorwo ni mwario waku ogoga andu a Ngai kana wakorwo wi muogogani Ngai ni egukunanga ngambucu. Bwana asifiwe sana. Na ngikorwo Ngai ndanatuika mundu muogogani ndekera. Ungikorwo wanatuika mundu muogogani wi urathikiriria na uranjigua thaitha Ngai akurekere tondu ni ukunangwo ngambucu. Ngai njohera kuria ndanatuika muogogani. Ngai thambia there kuria ndanatuika wa kuogoga wira waku. Kuria ndanatuika wa kuogogania kirindi giaku Ngai thambia there. Ngai njiguirira tha. Ngai akuiguirire tha tondu wanaria maundu me maheni ni ngambucu ciaku ikunangwo. Na ngi ngambucu ciao ikunirwo kigongona-ini, angi ngambucu ciao ikunirwo mawabici, ikunangirwo mawabici, na ingi ikunangirwo thoko na kundu gutiganite na biacara-ini itiganite. Tondu andu ni marahurite maroho nigetha mahote kuogoga andu. Kirindi kiingi ti mundu kiroima thutha uthikiririe muno no nyite. Kirindi kiingi ti andu kiroima thutha ni maroho kiroima thutha. Tondu maroho ni mahotaga kwigarura meikie thiini waku magakwendithia undu uria utariho. No Ngai uyu munangi wa ngambucu nyoine ngambucu cia andu aya mogoganaga mundu uyu muogogani. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu muhenania, mundu uyu muria ng'uru, mundu uyu tangiteithurikana, mundu uyu taiguaga na ndangiathikira watho wa Ngai ni muogogani. Ndingienda ariu na rithe witu mutuike aria ng'uru wira-ini wa Ngai kana mutuike ogogani wira-ini wa Ngai. Ndingienda ngorwo ho gatagati-ini ka andu aya mogoganaga. Bwana asifiwe sana. Na riria Ngai witu arateithia tugataukwo na tukamenya maundu maria mehithite, ni ukumenya Ngai ari na bata na muturire waku. Ni ukumenya hari undu Ngai akubangire. Ni nyitite audio nyingi muno rucini ruru wandicithiete ciothe through si andu makiaria na makihita. Ni gutuika omweki wa kurugama na wira wa Ngai, no ni hari mihitwa iri Ngai athengia. Na ni wega gukwira uria kuri, ni kuri mihitwa ya andu iri Ngai athengia, na ni ugwati ucio ni kuga na kanua, no ngoro-ini yake iyurite gikeno. Ucio ni muogogani, ucio ni kuga aroiga ataro itari-ini ria kuruta wira wa Ngai na ria kugura mugunda wa Kawangware. Ni kanua
na ndukamũbuatĩrĩre nginya ũkamaka. Ũcio rĩ ndarĩ ho wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno me thĩiniĩ no nĩ ogogani wĩra-inĩ wa Ngai. Kena na ũcanjamũke we ngoro yaku yumĩranĩte na Ngai na ũgakorwo ndũratarwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ogogani atĩ we ndũkunwo ngambucu nĩ Ngai ũkirio kanua kau. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ kũrĩ andũ arĩa athuraga ake akũrũgama na wĩra wake. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Na nĩ andũ a kũigua ũhoro makaũnyita na makaũrũmia na makaũgwatĩria na magakira na magatua matua na ũhoro ũgathira na akoiga ũguo nĩ ngwĩka. Ngai witũ atuĩka mũndeithia. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa mbara iria irĩ kuo rĩera-inĩ. Ngai ekũndutaga ũhoro wa ngai cia mĩhianano ũrĩa irainũkio na ikoimagario na igatwarwo mĩcemanio-inĩ ĩmwe yerĩ ĩracemanio. Ĩmwe ĩramba gũtwarwo ũtukũ thoko-inĩ. Ĩmwe ĩramba gũtwarwo ũtukũ kũrĩa kũracemanio na kũrĩa kwĩ njukua. Ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Ti ũrareherwo andũ na turũrĩ wĩcirĩtie nĩ mĩrigo marakuo ũkoria andũ aya makĩrĩ anogu atĩa. Andũ a turũrĩ nĩ magĩa biacara. Nderwo tarora wega. Iyo nĩ mĩrigo ĩrainũkio na ĩngĩ ĩratwarwo kaunti-inĩ itiganĩte nĩ mĩhianano ĩkuĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ĩno ĩratwarwo kũna, ĩno ĩratwarwo kũna nĩ mĩhianano, nĩ maroho makuĩtwo, nĩ maroho marahũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ũkaheo ũhoro ũthikĩrĩirie wĩroreire atĩ mũgambo wa Ngai andũ aingĩ nĩ maroho maroima thutha. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ arĩa maraheana ũhoro nĩ kuogogana marogogana. Ngoro-inĩ ciao nĩ maramenya na ithuĩ twĩ maheni na tũrĩ acori. Aingĩ ndakwĩra nĩ maroho marahũrĩte andũ arĩa makuire. Bwana asifiwe sana. Thiri no imwe tu. O imwe tu. Kwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ũhoro ũyũ wa wogogani ũingĩrĩte nginya makanitha-inĩ. Ũrona makanitha kũrĩ andũ arĩa maracaidi nao. Na ta kanitha tũbatiĩ kũrũgama ta kanitha. Andũ aya othe nĩ aitũ. Na ngwĩraga na mũgambo mũnene arĩa maraingatwo wabici-inĩ aitũ na arĩa maraingata na wabici-inĩ aitũ. Ũguo andũ aya othe nĩ a Ngai na gũtirĩ mũndũ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. No nginya kanitha iria cingĩrĩte wogogani-inĩ arĩithi Ngai nĩ ekũmahihinya ngambucu mwaga kwĩmenya. Bwana asifiwe sana. Ati andũ aya othe ũrona mena turũri nĩ gũtũmwo matũmĩtwo. Ngai ekũndutaga ũhoro wa andũ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Na gũtirĩ biacara ya igũrũ rĩu ta yogo na ũragũri.
makaga manyũmba mwaka ũyũ na mbeca cia bũrũri wa Kenya. Madivaina magũraga mĩgũnda rĩu, na nĩ wega kwaria. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa muogogani nĩ ndamunaga Gambusu, nĩ ndamunaga Gambusu, tondũ rogoga no kĩhenia andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndakwĩra mbĩrĩra-inĩ cia andũ arĩa makuire marĩ atongoria nĩ kũgĩrĩtwo tĩri, tondũ nĩ ihinda rĩa kwarahũra maroho ma andũ arĩa mathamakaga nĩgetha woe gĩtĩ. Namo magongona mothe mũraruta, wĩra wothe mũraharĩrĩria mũru na mũrutĩte, mũtegwĩtigĩra Ngai wa igũrũ, Ngai nĩ ekũmunanga Gambusu. Nĩ thengio nĩ Ngai ũyũ ũguũragia maũndũ me hitho-inĩ. Nĩ thengio nĩ Ngai ũyũ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu ũigue na ũnyite na ũtaũkwo, nĩ wega kũnyita na kũigua na gũtaũkwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũmenyerera mĩcemanio ĩrĩa ĩrathiĩ. Nĩ wega gũikara wĩiguĩte na wĩtaũkĩtwo, tondũ nĩ kũrĩ na magongona maingĩ mũno marute ma kwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire. Nĩ kũrĩ na mĩhianano mĩingĩ mũno ĩratwarwo county to county nĩ ũndũ wa mĩcemanio ĩrĩa ĩroka na ĩrĩa ĩharĩrĩirio na kũrĩa kũrathiĩ kũhoyo kura. Nĩ kũrĩ arĩa matehokete Ngai, nĩ kũrĩ arĩa matehokete Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ndũkende kunangwo Gambusu nĩ Ngai. Ndũkende kũrũmũkithio kĩrĩa Ngai witũ akũrũmithĩtie. Tau niĩ Ngai anomithĩtie ũtungata. Niĩ Ngai wakwa kĩrĩa nomete nĩ ũtungata waku. Ndigũcenjia muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ na mwĩkĩre wa maũndũ ona thĩ ĩno ĩngĩgarũrũka. Ndeithia Ngai ndikae gũcenjia na ũhotithie, nĩgetha ndũkae kũnũmũkithia gĩkĩ ũnũmĩtie, na ndũkae kũhehenja Gambusu ici ciakwa nĩmo nĩ gũcoka kuga Jesũ nĩ Mwathani, nĩmo nĩ gũcoka kuga Jesũ nĩ Ngai, na nĩmo nĩ gũcoka kuga Jesũ nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngĩrũmũkithagia ndĩa ĩrĩa arũmĩtie na magego make. Niĩ ndĩa ĩrĩa nũmĩtie na magego makwa ũmenye nĩ kiugo kĩa Ngai. Ingĩgĩcenjia kana ndĩkĩgarũre, Ngai ũyũ ena hinya wa kũnũmũkithia, kũndigithũkania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga rũcinĩ rũrũ, na nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa wĩ hinya, nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa mũtheru, Ngai ũrĩa twendete. Bwana asifiwe sana. Ndiuma thome kamũraini ka 18 no tareke tũthome Ayubu 29:17 rĩu tũthome 18. Hingo ĩyo ndeĩraga atĩrĩ, ngakuĩra o kĩmamo-inĩ gĩakwa, matukũ makwa ngamakirĩrĩria maigane ta mũthanga.
ngamakĩrĩrĩria maigane ta mũthanga. Nĩ kũrĩ mwĩĩro ũrĩa wa mũndũ wĩĩraga. Nĩ kũrĩ mwĩĩro wa ngoro. Gũtigĩrĩra ndakuĩra harĩa wĩra-inĩ ũrĩa, ngũtigĩrĩra ndakuĩra harĩa kĩmamo-inĩ gĩakwa, no Njogu agĩkorwo hau tiho akuagĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 19. Mũri wakwa ũtambĩte ũgakinya o maĩ-inĩ, namo mathũmbĩ makwa mararaga marĩ o na irera. Kũrara marĩ na irera nĩ kuuga irera nĩ ta ime. Na ime rĩ, ime rĩrũgamagĩrĩra kĩrathimo. Na ime rĩa mbere gũtaũkĩka thĩinĩ wa thĩ rĩataũkĩkire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Rĩrĩa aigire karũa akiuga nĩ ngwenda karũa gaka kaihũgio na irera rĩa matu-inĩ, atĩ na rũciũ kwaroka gũkĩa ahihe maĩ macio. Bwana asifiwe sana. Na maihũre nduramu. Akĩiga karũa rĩngĩ akiuga gatikahutio nĩ irera rĩa matu-inĩ, no gũkũ guothe kũihũrio nĩ irera rĩa matu-inĩ, noguo gwaikarire. Nĩ kĩrathimo. Nĩ kũrĩ na kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ atũrathimaga nakĩo, no nĩ tũkĩnyararaga. Tiga kũnyararaga kĩrathimo kĩa Ngai. He hĩndĩ ĩmwe ndarathimirwo nĩ mũndũ na cati, narĩ na ngoro theru mũno na meciria matheru mũno. Nĩ ĩgĩkorwo cati ĩyo ndĩanjiganire, yarĩ nyinyi. Njũragia atĩrĩrĩ, rĩu nĩ nyendete mũhei cati rĩ, na nĩ nyihire na nĩ cati thaka rĩ, nĩ njĩke atĩa nayo? Bwana asifiwe sana. Nĩ njoke harĩ mũndũ ũrĩa ndĩmwĩre njenjanĩrie cati ĩno tondũ nĩ nyinyi, nigetha gĩkeno gĩake kĩiganĩre na gĩakwa kĩiganĩre tondũ nĩ mũrata. Ngĩtangĩka mũno. Ndamũcokeria gĩkĩ ahete rĩ, ona kana nĩ kĩnyinyi kana nĩ kĩnene rĩ, ekuga atĩ. O rĩmwe ũguo njikarĩte ngĩhũra thimũ ngĩmũria, na rĩu rĩ, cati ĩrĩa ũraheire nĩ thaka mũno na nĩ yangenia mũno na ina material njega mũno, no honeke ĩngĩ ta ĩno? Akĩnjĩra ĩhĩ, ona nĩwe ĩrarĩ ya mũico. Hey. Rĩu ningĩ ngĩona nĩ gwatumana rĩngĩ, tondũ kaba angĩanjĩrire nĩ harĩ, tondũ hihi harĩ o ciugo iria ingĩakĩhũthĩrire nĩgetha ngĩgũre ĩngĩ ta ĩyo. Nĩ kaũndũ kanini na nĩ kũheo ũheirwo, no nĩ karakũgia. No ũguo nĩguo tũgiagwo nĩ irathimo cia Ngai. Njĩra Ngai tondũ nguo ĩno nĩ thaka na nĩ nene na nĩ njega,
na muheani aheanire na ngoro theru, muheo amukirire na ngoro theru, nyoni ya njira ndikae guturia ngoro ya muthuri uria na ni njiganire. Tondu kuri mundu ngikunengera kindu na ngoro theru ukaigua nginyo nawe ni wakena. Bwana asifiwe sana. Njira iria Ngai yahuthirire ni njira huthu. O mundu ucio tugutungana akanjira ni ndiraiguire uru tondu sati iria yari yaku tio ndakureheire, ndirarigagwo ngukwira atia. Ndakureheire yakwa tondu yakwa ni saici nyinyi, yaku niyo ii mucii saici nene. Ngimwira na ni ndirarigagwo ngukwira atia tondu ndirarigwo kana ni heane sati kana ni ngucokerie. Tondu ni uroraga ngoro ya mundu uri hana, ni andu aria me ngoro huthu, na ni kuri mundu tangicokeria kindu uguo, ni urabatara ugi wa Ngai. Hingi mane tugicenjanie tondu ndiikirite ndekirire ngithima, akinjira na ngwendaga iyo ithimite njikireo tondu ni ndarwarire murimu wa gwithwa, ndina thundo nyingi muno ciumite mwiri, no yaku ndiikirite, na ndiretikia atiriri ndekire iria yakwa ni nguhona, na niguo gwekikire, na nima ni ahonire, witikio wake wari hau. Uguo no nginya kungiambire kuhingicana nigetha undu uyu uke uria Ngai arenda. Kirathimo kia Ngai gitikururagia mathina, kirathimo kia Ngai gitikururagia uritu wa maundu, na Ngai angikurathima na irera ria matuini, thino yothe ni rimenyaga, thino yothe ni riikaraga ikaigua na ng'ania ni murathime. Ucio araigua arenda kwihumba nguo ina anointing nigetha hone, Mwathani arogocwo muno, noguo kwanekeka muno. Na anjiraga akenire muno riria akorire ndananengera we gikeno giake ni kiaiganirire tondu amenyire no turicenjania. Na ndire riu handu ha ikare haha githe ti ndimiheane, kwaya gukorwo Ngai atuheaga irathimo citu tukaheana tutekumenya, kwaya gukorwo tuihugagio na irera ria matuini tukarierekeria kuri nduriri. Sati no umihuthie ona no urigwo ni rugano ruriku, no mwene wa gicenjania ari na murimu wa ngothi, no Ngai niendaga kumuhonia na Ngai niendaga kumuohora. Bwana asifiwe sana. Ndiroiga ati ndukae gukuo uria gutari tondu andu nimanyitaga uria marenda, no witikio cio wari witikio wi iguru muno. Na tondu ni muthuri wakine wakwa ndangiagire kunjuria mundu ndakuhe satire ti othe moragia ketagukenirie ucio ndangiaga kuria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na ri ithe witu, tondu andu ni maihugitio na irera ria matuini, no maroretie igai riao kuri nduriri, na kurathimwo na irera urathimagwo kuri nduma, utheri ugigukora ukoraga mundu urathimirwo. Gukiaga mundu murathime. Andu ni mariirio maundu maingi muno, ni maguuriirio maundu maingi muno, no ni wega ndimwire bururi uyu ni murutire magongona mohoi wa mihianano.
Bũrũri ũyũ nĩ ũkũbatara andũ mekũrũgama mwanya-inĩ, ũthambio na ũihũgio na irera rĩa matu-inĩ. Andũ othe marenda kũganwo nĩ Ngai na Ngai nĩ amaragĩria, no matiraguũrĩrio maũndũ marĩa mahithe. Na kĩrathimo gĩaku nĩkĩo gĩteng'eranĩtio nakĩo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ Saitani. Tondũ nĩ ramenya kĩgerani ni kĩrathimo gĩaku nĩ gĩa kũrathimirwo kĩgongona-inĩ, na irera rĩa Ngai rĩtithiraga rĩtũragia ngumo na rĩtigacagia nginya nguo. Maĩ ma kũrathimwo namo nĩ Ngai matigacagia nguo na matithũkagia mwĩrĩ, tondũ maheanĩtwo nĩ Ngai. Na irera rĩkoragwo rĩrĩ ũhotani. Na kwĩ hĩndĩ ndarutanĩire ũhoro ũcio hĩndĩ ya macakaya ma mũtumia wa my brother, na ndaũrutĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 4. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, bũrũri ũyũ nĩ mũrathime na irera rĩa matu-inĩ, no Akalidei mararoria kĩrathimo kĩu kũrĩa hoi mĩhianano. Irera rĩrĩa Ngai witũ arekereirie bũrũri ũyũ rĩrarorio ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Andũ maraingĩra magongona-inĩ ma ndaimono, no bũrũri guo nĩ mũihũgie na irera rĩa Ngai. Nĩ magĩire kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩene. Andũ aingĩ magetukania na ũhoi wa Saitani, andũ angĩ magetukania na gũthiĩ kwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire, magĩciria nĩmo mena protection, no kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩna ũgitĩri. Andũ aya ogogani mogogete nginya kĩrathimo kĩa Ngai magakĩroria kũrĩ Akalidei na magakĩroria kũrĩ ndũrĩrĩ. Ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, kwĩra Ngai rĩu ruta wĩra waku Mwathani, wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩonanie mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie Ngai mwene hinya, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene gĩkeno, Ngai mwene ciugo iria itacenjagia na itagarũrũkaga. Irera rĩa kĩrathimo nĩ ũrekereirie bũrũri ũyũ, no ithuĩ tũkarĩoya tũkarĩroria wogogani-inĩ, maheni-inĩ, tũkarĩoya tũkarĩroria maroho-inĩ ma andũ arĩa makuire, no bũrũri guo mwenyewe nĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Njui kana nĩ tũratwarana kana nĩ twanyita. Ndakwĩra no ũrathimwo na kĩrathimo wone ta gĩtarakũiganĩra, wende gũkĩroria kũndũ kũngĩ, kana wĩcirie gũkĩheana. Ũguo nĩguo andũ aitũ mataraiganwo nĩ sati ĩrĩa mahetwo nĩ Jehova. Nĩguo andũ aitũ matari na nĩkĩo mataraiganwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa marathimĩtwo nakĩo nĩ Ngai, makaroria irera rĩao tũburi-inĩ, makaroria irera rĩao magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano, na mangĩrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai no kũhona mũhare ũrĩa ũrwarĩtwo nĩ andũ na ũrĩa ũrwarĩtwo nĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. No kũhona mũrimũ wa ngothi. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta mũtongoria wa kĩrĩndĩ kana mũthamaki oimĩranĩtie ngoro na Ngai. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta mũtongoria wa ngurubu o yothe mwĩhokeku. Aingĩ nĩ mathinĩkanagio
hari umwe warutururirwo na haha Kamuru ngurubu-inĩ ya andũ arĩa mendagia mĩgũnda, akĩrutũrũrwo tondũ oigire niĩ ndingĩtunya atumia aya akũrũ mĩgũnda, ndikuoya ploti cia atumia ndigwa ndĩhũnie nacio, ndikuoya indo ciene ndĩcinũkie mũciĩ. Ahozirwo kũrutwo komiti-inĩ ĩyo na akiumbũrania maũndũ maingĩ mũno, ona atũmĩirwo andũ akĩenda kũragwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mũtongoria no nĩ ehokeka, mbara nayo ĩkaritũha. Na ndũkanamake nĩ gũthinĩkanio nĩ andũ nĩ tondũ wa ma ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku, tondũ we nĩ ũrataũkwo irera rĩrĩa ndathimĩtwo narĩo nĩ Ngai ti rĩa kũroria kũrĩ Afilisti, ti rĩa kũrĩroria kũrĩ Akalidei, nĩ rĩa kũgocithia Ngai we mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũri wakwa ũtambĩte ũgakinya maĩ-inĩ, mũri waku ũgũtambĩrio rungu rwa tĩri, ũtambĩrio rungu rwa tĩri mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ũkinye maĩ-inĩ, ũnyuage maĩ o kahora. Andũ marigagwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrarura na riũa rĩ, mũndũ ũyũ ũrerũha rĩrĩa andũ maraira rĩ, tarĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ? Mũndũ ũyũ ũrarura agacoka na thutha rĩrĩa akũrire rĩ, no ũyũ? Nĩ mũri wahithirwo ũgĩkunĩkwo na tĩri, ũkĩrorio maĩ-inĩ. Rĩu ona rĩrĩa riũa rĩarĩte we ũtũrĩte maĩ-inĩ. Githĩ ndona mũri wa Isaka ũkĩhumbĩrwo na tĩri kwĩ riũa akagetha, tondũ wa kũrathimwo na gũkũrana irera rĩrĩa rĩmũrathimĩte nĩ rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra mũri waku ũtambe mũno, ũkunĩkĩtwo nĩ tĩri ũrorete maĩ-inĩ, kĩrĩndĩ gĩkũina gũthira we ũroina gũtorania, kĩrĩndĩ gĩkĩina ng'aragu we ũraina kũhũna, tondũ wĩ mũrathime na irera rĩa matu-inĩ na nĩ ũtaũkĩtwo nĩ Ngai. Ngai arohumbĩra mĩri yanyu na tĩri mũingĩ handũ ĩtekuoneka, tondũ na yothe ĩngĩmenya mũri waku ũgerete haha, ĩgũka kwenja mũtaro haha nĩgetha arenge mĩri. Ngai arokũhitha na hithe mũri ũcio waku ũtambĩte, akaũtwara maĩ-inĩ, ũkaruraga ona rĩrĩa kũrĩ riũa, tondũ wĩ mũrathime na irera rĩa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. We wĩ mũrathime na irera rĩa matu-inĩ. Rĩrĩa andũ maroiga gũtirĩ biacara, mũri waku ũhumbĩrĩtwo na tĩri, ona ndũrahĩa nĩ riũa mũri ũcio, ũgatamba ũgathiĩ irima-inĩ rĩa maĩ ku kana rũĩ-inĩ, ũkagucagia tũmaĩ o kahora kahora. Mũtĩ ũyũ ũtaitaga mathangũ ona kwara nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũtĩ ũrĩa ũrathimĩtwo nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ũragũra ngari rĩrĩa andũ marendia rĩ, no, nĩ mũri wake ũtambĩtie maĩ wega, ũtambĩte ũgakinya maĩ-inĩ wega, tondũ nĩ mũrathime na irera rĩa Jehova, nĩ irera rĩa matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa andũ marahinga mabiacara, mũri waku tondũ nĩ ũtambĩtio nĩ Ngai na nĩ mũihũgie na irera rĩa matu-inĩ, ũgakorwo we nĩ hĩndĩ ũrahingũra na ũkongongerera nduka, ona ũkagũra mũgũnda wake wabici gwaku. Bwana asifiwe sana, tondũ wĩ mũihũgie na irera rĩa matu-inĩ. Ngai arokũhitha mũno. Ngai witũ arogũtoranĩria. Ngai witũ arokũririkana. Bwana asifiwe sana. Turaragia
na mwana wa ithe witũ mwe hwaĩ tũkĩaria ũhoro rĩu ndeto iria ci igũrũ rĩ ũkĩmenya nĩ cia Kawangware, ũhoro wa Kawangware na tũgatheka mũno, na no nyitĩte audio nyingĩ mũno na Ngai amũrathime tondũ maũndũ maingĩ marĩa mũraria nĩmo, noguo nĩguo kũrĩ. Aranjĩra heane deadline ya mbeca rĩrĩa ikũrutwo. Ndiramwĩra kũrĩ ũndũ andũ manarigwo. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ ũndũ andũ matarĩ mataũkwo. Mbeca cia kanitha ingĩmũhera deadline haha, njuge ikũrutwo nginya hĩndĩ ĩna, na nĩyo deadline na hatirĩ gũkĩria, nĩ kũũraga ndoraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Deadline rĩ nĩ kĩndũ gĩkuũ, dead. Na tondũ ndũrenda kũrũga raini ĩrĩa rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ hakoragwo na continuity ya saitani ũruti-inĩ wa mbeca na muonere-inĩ wa mbeca. Ũguo andũ a Ngai nĩ kuohorwo mohoragwo, makerwo rutai mbeca, no ndũkoige deadline nĩ mũthenya mũna, no nĩ tũgatwarĩra mwene mũgũnda mbeca icio mũthenya mũna, ona thutha ũcio nĩgetha irathimo itigatigithĩrie, tondũ saitani nĩ arũaga na ũndũ ũcio mũno. Ũramũrathima na mbeca ingĩ nyingĩ na deadline nĩ maheirwo na nĩ marĩkirie kũrĩha mũgũnda ũrĩa marĩhaga, kĩrathimo gĩkanyitĩrwo rĩera-inĩ nĩ ndaimono. Hingũrĩra andũ a Ngai irathimo, matigũtigithĩria kũruta na matigũtigithĩria gwĩka wega na mũtigũtigithĩria kũrathimwo, no ti kũheana deadline. Deadline nĩ ũgwati. Kanitha wa Ngai ndũkanaheane deadline atĩ ya pledge. Tani ũkarorwo na hĩndĩ ĩyo mũhetwo deadline mũgĩtwara mbeca icio, andũ aingĩ mathiaga marakarĩte, na arĩa maroya mbeca icio moyaga marakarĩte, ũkĩhũragĩrwo thimũ, ng'ania nĩ ũramenya deadline nĩ ũmũthĩ ya kuona mbeca. Ehe, itũ tũtirĩ nayo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtirĩ na deadline, nĩ mahinda twaheo. O haha tũgwethera indo cia Ngai, noho tũkuonera indo citũ cia gwĩka maũndũ maitũ. Akĩrĩ rũthingo rũratũkire, rũramomokire. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ deadline, na kuma mũthĩ nĩ njũĩ nĩ tũgwĩkĩrĩrwo account number ya kanitha haha, tondũ icio ndikwenda mũno igerere njĩra ĩngĩ, na ndũkandũmĩre mũndũ. Akorwo ti Reverend Lecho, tiga kũndũmĩra mũndũ ũngĩ. Nĩ account number ya kanitha kana namba yako na Reverend na paybill number na namba ya Reverend Lecho. Bwana asifiwe sana. No deadline hatirĩ. Tondũ kuona cia kanitha magĩkĩrĩirwo kĩgongona-inĩ deadline, ũguo ndũbatiĩ kuona mbeca cia ũndũ ũngĩ. Hasa gũtirĩ na deadline, nĩ kĩambĩrĩria twambĩrĩirie. Ona arĩa mena account number na itarĩ nyandĩke haha, thiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Tani ũkanjĩra kana ũkĩruta mbeca icio iheanĩirwo deadline nĩ ũkoragwo wĩ mũkenu kana ndũkoragwo hũmĩte. Niĩ ndikwenda inegene rĩa pastor, ũguo no ũrutaga ndũkanegenio. Ndikwenda inegene rĩa chairman, ndikwenda inegene rĩa treasurer eciragia tũrutaga wĩra Central Bank. Mĩario mĩũru na nĩ mbeca cia kanitha. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtiheaga andũ deadline, no ndini nĩ iheaga andũ deadline. Perigamo nĩ ũkũheo deadline, no ngĩkua tahingĩtie nĩ ũkũruta, no ikarutwo nĩ family. Cindigithagia mũno icio. Bwana asifiwe sana.
nĩ kũhingũra tũhingũrĩte ũndũ ũcio nĩgetha ũkinyanĩre na ũhinge. No haha ũkĩhang'a mbeca cia wĩra wa Ngai, nowe ũngĩhe limit uge niĩ Ngai ndeithia, gũgĩkinya mũthenya mũna gũtirĩ mũndũ wa kũhe ngoro ndĩkĩti wĩra, ndũkere mũndũ, ndũkere mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Na ndũkeire kĩrĩa ũkuona, kĩrĩa ũkũruta nĩ kĩrathime, no ndũkelimit. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ nĩ mathiaga kanitha, ũkaigua gwatuanĩrwo kĩndũ mũndũ akamaka, andũ othe makoria hĩ na deadline nĩ rĩ, tondũ nĩ mũrĩ ngoro ya kwenda gũtungata na mũtiendaga kũhĩtĩria Ngai. No nĩ tuohirwo meciria nĩ Perigamo na Thuatira, na tũgĩkĩrwo laini nguo, tondũ nĩ kĩndũ gĩkuũ. Nĩ makorwo magĩtaũkwo gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩkuũ, tondũ Ngai witũ no nginya akorwo agĩtwarana na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, na harĩa wĩra wa Ngai ũkuohokera nawe wĩ muohoku, harĩa ũkũrathimirwo na indo cia nyũmba ya Ngai onawe wĩ mũrathime na indo cia nyũmba yaku na maũndũ maku. Ũguo ndũkehe deadline, na tũtigwĩkĩra deadline. Ta ithuĩ tũngĩkĩra deadline tondũ tũrĩ andũ a magongona, ũmenye wahota kwĩrĩgia mbeca hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩathiĩ kanitha igũo kũndũ mũraheo deadline, uma ũkehera ũtakĩrĩ deadline ya irathimo, atĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrathimwo nginya haha, tena ndũgakĩrie mũthenya ũyũ irathimo, ndũgakĩrie haha kũndathima. Ũbatiĩ nĩ kũrathimwo na irera rĩa matu-inĩ ũtukũ na mũthenya, na nĩrĩo gayaga, rĩrĩ nĩ rĩa kanitha, rĩrĩ he plot ndĩraka, rĩrĩ hena ngari ndĩragũra, rĩrĩ ngari yakwa ĩ service. No waheo deadline uga hĩ ndingĩamba gũtwara ngari service, na nĩwe ĩragũtwara, ndingĩamba gũtwara ngari service itarĩkĩtie deadline ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana. Mũri waku ũtambĩte mũthenya na ũtukũ, nĩ ithiaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ tũrutaga magongona maingĩ, na kũrĩ marutaga mbere, kũrĩ marutaga gatagatĩ, kũrĩ marutaga thutha. Tarĩu ta nĩ ũkarora andũ arĩa matuaga gwaka nyũmba nene makoiga, tarĩu tũtue nĩ tũraka rĩrĩ Theophilus Mall, tũkĩrĩ na kĩmũgũnda kĩnene tũkandĩka Theophilus Mall coming soon. Ta nĩ ũkanjĩra kana nyũmba icio cia coming soon irĩkaga cigana? No nginya tũgĩe na ũgĩ atĩ watua gwaka flat ciaku hau ũkandĩka ũrĩa ũragĩciĩta na rĩtwa rĩrĩa ũragĩcihe, ogo ũragĩciĩta John Gĩthire Nding'ũri flat coming soon, ĩkinyaga hau. Njĩra ya Naivasha
he pastor mo wandikire mugunda-ini wake moro iroka ya kumakania erigetie hau no ni kuri andu aria ndakinyira ni ndimakanagia ni ndimeraga tiga kwandika na noguo ni thomithitie andu uhoro ucio ona wa gwikira mbica bodi-ini ya kanitha ati tunyitanite uguo na Reverend Lecho tuikarite uguo ihuragwo atia mbica icio kanitha-ini igekirwo hau mbica nene nigetha mumenye nie mwene kanitha twina Reverend Lecho tuikarite uguo na nguo cia rendi. Honorable Bishop kou Ngai ndatũraga kou ithuĩ kanitha ti witũ nĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maũndũ mangĩ ti ma gwĩkĩrĩra andũ limit kana gwĩkĩra andũ deadline. Na nĩ maandĩko. Gũtirĩ handũ andũ a Ngai mathiaga gwĩtia indo cia wĩra wa Ngai meragwo twĩna gĩathĩ mũthenya mũna. Na mũthenya ũcio waheanwo wa gĩathĩ andũ megũka. Musa oigaga atĩ marutaga indo nginya magakĩria a Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Tani ukarora na makanitha maria tiga acio ona inia nyimbo cia kugoca mwathani na ici ingi cia hatire Ngai. Rwimbo mwaki coming soon. Weciritie ni rukwambatira rucokaga thi. No we tondu muri waku ni muhithe turohithite maundu maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mũri waku ũtambĩte ũgakinyĩra maĩ harĩa wagĩrĩire. Rĩrĩa kwĩ riũa no kũrirũka. Bwana asifiwe sana. Na mwĩbange nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai. Na wĩbange nĩgetha ũrute wĩra wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ managũra biũ nyũmba ici no irehage thĩna. Kĩndũ 75% itirĩkagia wega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nyumba ona kabothi wona nyumba ĩno nĩ ndĩku nĩ ngũrũ nĩ njerũ ikengũra ĩno. Ĩta njĩra ya atĩrĩrĩ, ũhoro woimire kũ wa gũcekagwo nda-inĩ ya atumia arĩa makoragwo marĩ aritũ atĩ akuĩte kahĩĩ kana kairĩtu. Nĩũĩ nĩ ũũgĩ witũ ũratũnina. Nĩ mũĩ nĩho roho wa rejection ũneneheire. Ta makathire ndakora ndekwo scan ndakora nĩ kairĩtu. Niĩ ndikwendaga gũciara kĩmatha-inĩ rũkĩu. Mwana ũcio wa mũreject. Na nĩũĩ rĩrĩa wĩ ruo-inĩ na rĩrĩa wĩ rũtĩ-inĩ ũkĩgĩa mwana utekumenya kana ni kahii kana kairitu tondu wa ruo ona goka kahii na ndugukendaga waragia kirathimo ona goka kairitu ni tondu wa ruo torire mundu ethina-ini akuhagiriria Ngai tondu koragwo urorete gikuo na maitho tondu wa ruo na gakorwo ni mathaini ruga oi ndi kairitu Ngai ndathimira kana gakwa kairitu gakwa ndehera kairitu gakwa kega ndehera ikana gakwa nyongithie. No ngĩkona ũtigĩtie mĩeri 5 wambagĩria gũkaruma
tamaka na ngagĩa nda ya mathainiro. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhonokie. Menya mũri waku nĩ mũhithe, mũri waku nĩ mũhithe, na ũragĩra maĩ nginya hĩndĩ ya riũa. Na nĩ ũgũteithĩka. Ngai witũ amũrathime mũno, na mĩri yanyu ĩkorwo mĩhithe na ĩhithĩke biũ, na andũ matikamenye ũrarurio nĩkĩ. Ĩyo nĩ thiri yaku na nyũmba yaku. Ũkamenya nĩ kũihũgio na irera rĩa matu-inĩ, nĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Na we ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai ũkarathimwo na irera rĩa matu-inĩ, menya nĩ rĩa kũgocithia Ngai. Ndũkarĩoe ũrĩrorie kũrĩa Kalidei. Ndũkarĩoe ũrĩrorie kũrĩ Afilisti. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai ũrotũgitĩra, ũrotũmenyerera. Ndũkareke ũtungata waku ũhotomio nĩ Saitani. Ta rĩu thimũ na itirakorwo ciĩ nyingĩ kuma hĩndĩ ya kaũngarĩ, tondũ nĩ maramenya atĩrĩrĩ nĩ gũkwendekana mbeca. Ona ngeithi rĩu ti mũno. Rĩu naniĩ ndĩragĩgũkinyĩra nginya hau ũrĩ. Alô, ndũngeithĩtie thikũ ithatũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũraninaga mathaa 24 ta ngeithĩtie. No nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Inyuĩ mũtihana ũguo, akũũrĩra wĩra wa Ngai. Ndaria thayũ igũrũ rĩaku, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku. Na Ngai akũhithĩre mũri ũyũ ũragĩra maĩ kũndũ kũraihu, ũkarura hĩndĩ ya riũa. Ndakareke thũ itaũkwo iteme mũtaro iũrenge. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũgitĩra, Ngai arokũgitĩra, na Ngai akũririkane. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndongoria na wega waku, ndathima na irera rĩaku rĩa matu-inĩ, na ndikũrĩerekeria kũrĩa Kalidei kana kũrĩa Afilisti. Ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyũmbũra igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha wega-inĩ waku. Aya makumbũra gũkũ thĩ nĩ ũkamoimbũra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarĩithie matungate na amamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mathaa nĩ mathira ma mathaa marĩa ngũhetwo, mathaa merĩ. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Rachel Wangarĩ, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, kĩrĩa ehokeirwo nĩ Ngai, nĩgetha tũrute na tũthomithie na twarĩrie ũhoro wa matu-inĩ na twarĩrie ũhoro wa Ngai. Egũkorwo arĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44 Theophilus Church,
na niwe wikuo niwe rugamirire kuu akiruta wira uria Ngai witu amuhete. Niwe ndihokeire kigongona kiu arute wira uria Ngai amuhete, na arute wira uria Ngai amwitire, na arute wira uria Ngai amwamurire. Ngai amurathime na mwike wega. Tuonane hwaini tuima kigongona-ini gio thingu no theru, no kuri program ingi cie haha uguo ni hari ndie-ini ndiku cia guthathaia ikoragwo na Pastor Betty, na Ngai amarathime na meke wega aria othe mokite uguo mabuatanite, na no tuguthii na mbere na kubanga wira uria Ngai witu atuhaririirie. Tuonane mathaa ma hwaini kuma thaa 2 nginya thaa 4, noguo ndicoka mahoya-ini ma hwaini. Na ni wega uhoere kigongona giki, tuhoere twina Reverend Rachel tondu wa wira uria Ngai atwihokeire. Na reke ngwire ni wira muritu tondu ni wira wa thii yothe, ni wira wa thii yothe. Uguo utuhoere muno, turirikane muno aria mekuhota kwihinga kuria na kunywa ni mehinge, aria mekuhota kwaga breakfast lunch uguo mehinge kuria na kunywa ni tondu wa wira uyu kiumbe. Ti ni tondu ati tutonge, ti nigetha ati turikie manyumba maitu, ti nigetha tugie na migunda itu, nigetha wira uyu wa Ngai urugame na mweneguo auruirire na uhotanire. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwataniro ya Roho Mutheru irogia na inyuĩ na iroikara na inyuĩ, irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye, God bless you. Kuria wana
TV, mũrata wa Ngai.